Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe.
ũnjehererie ruo. Ngai wa maithe maitũ Weheragia ruo, ngarutũrũra ruothe, kwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa, ũnjigue ngĩgũthaitha, ngĩitũrũra harĩ we, we mwene ngoro yakwa. Hitho wakwa mũrũmu, ndagũthaitha we Ngai wakwa, thondekera ngoro ĩno. Ngai wa Weheragia ruo, ngarutũrũra ruothe, ngoro-inĩ kwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ũnjehererie ruo. nĩnjũĩ nĩũhotaga Weheragia ruo, ndĩnama nĩũĩ ngarutũrũra ruothe, ndakwĩhokera kwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruothe ũnjehererie ruo. Kiugo gĩaku kĩroiga, gĩthuthuragia ngoro, ũkahithũria meciria, tondũ ndũngĩhithĩka. Na niĩ Ngai mũnyũmbi, ndakũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo, ũinamũre ngoro ĩno. we mwĩhokeku Weheragia ruo, Ngai mwĩhokeku ngarutũrũra ruothe, kwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. mũtũrĩre-inĩ wakwa Weheragia ruo, njũĩ nĩũhotaga ngarutũrũra ruothe, kwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Nema we nĩũhotaga, wewe tha nyingĩ Ngai, ndakwĩhokera ngoro yakwa, njehererie ruo. Ngoro ĩno yakwa Ngai, hĩndĩ ĩrĩa ĩna ruo, indaga ndĩthikĩire, ngoro ĩtarĩ na thayũ. Mũcayo nĩ njayaga, maithori nĩ njitaga, mũrĩithi wa ngoro ĩno, nĩehererie maruo. El Shaddai, Weheragia ruo, oh Ebenezer, ngarutũrũra ruothe, kwĩhokera ngoro ĩno, oh ũnjehererie ruo.
Fafa Weheragia Murugu oreva nyinge Karutorora ruothe Nakwehokera ngoro eno Unjereria ruo nĩ itherũkĩro rĩa kiugo tũgĩgũtahĩria. Nĩndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani witũ Jesu Kristo ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Reverend Rachel wa Kuria kana RK na makĩria moguo nĩ honokete na Jesu nĩ mwathani. Ngwenda tũrĩanĩre nawe kiugo ihinda rĩrĩ Ngai atũhe na reke tũhoe. Ngai nĩndagũcokeria ngatho na ndakwambararia nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe na mwĩroreri wa Theophilus Television. Ndamuneana guoko-inĩ gwaku ngĩhoya kĩrathimo gĩaku na ũtugi waku tũrathime tũkĩrĩanĩra kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho, amen. Ngakũnyita ũgeni o rĩngĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na nĩ mũrata wa Ngai nĩgetha tũrĩanĩre kiugo thĩinĩ wa Thaburi 37 mũhari naguo nĩ wa 16. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni gũkĩra wĩingĩ kana kũrĩ wĩingĩ wa ũtonga wĩna andũ aingĩ aganu. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai na kĩrarĩria ũhoro wa kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ make. Na kiugo gĩkĩ rĩrĩa ngwĩciria ũhoro wakĩo rĩrĩa kĩratonya meciria-inĩ makwa ngĩciria ũhoro wakĩo nĩ tondũ wa andũ arĩa menyararaga meiraga muno makĩria wanona andũ mandĩkĩtwo mawĩra ũkarora ũkona ũrĩa rĩngĩ kwa gũkorwo nĩ mũthambia wa ngari ararĩhwo ciringi 30 o mũthenya akanyarara kĩrĩa aramũkĩra. Nĩ kũrĩ mũndũ wandĩkĩtwo mũcara ararĩhwo 5,000. Nĩ kũrĩ ũngĩ nake wĩna mirioni 1 kwĩna 200,000 ithuothe tũtiganaine. No nĩ ngwenda gũkũririkania ũhoro wa kĩndũ kĩrĩa Ngai athaga gĩkaingĩra guoko-inĩ gwaku. Mũcara ũrĩa Ngai athaga ũkaingĩra moko-inĩ maku. Biacara ĩyo yaku kana profit kana faida ĩrĩa Ngai arakũhe ĩkaingĩra guoko-inĩ gwaku. Kĩndũ kĩu kĩnyinyi nĩkĩo Daudi aririe ũhoro wakĩo. Na Daudi agĩtarĩria rĩrĩa arĩkirie kũmenya atĩ ti ũndũ wa indo nene kana mbeca nyingĩ kana indo nyingĩ itũmaga mũndũ akinyanĩre kana agacĩre. No Daudi akĩaria ũhoro wa kĩndũ kĩrĩa kĩ guoko-inĩ kwa mũndũ no akiuga nĩ kĩndũ kĩnini kĩna mũndũ mũthingu. Akiuga mũndũ mũthingu ndaramata akorwo na mabeca kana mbeca nyingĩ kana akorwo na indo nyingĩ, bata moko ma mũndũ ũyũ makorwo marĩ mathingu. Kĩrĩa gĩothe kĩrĩingĩraga guoko-inĩ gwake tondũ Ngai aroiga thĩinĩ wa Deuteronomy 28 nĩwe ũtũmaga tũgacĩre atĩ na nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Koguo we wĩ hau ũthikĩrĩirie ũrĩnyarara nĩ mũcara ũrĩa wamũkagĩra, ũrĩnyarara nĩ ga profit karĩa wonaga biacara-inĩ ĩyo. Rĩngĩ kwa gũkorwo ũkoragwo na high expectation atĩ nĩ nguona mbeca nyingĩ kana nĩ nguona mawĩra maingĩ kana ngatonga nĩ tondũ rĩa ngandĩkwo kĩwĩra kĩnene. Ndĩrenda ũrore kĩrĩa kĩrĩ guoko-inĩ gwaku. As long as guoko gwaku nĩ kwĩna ũthingu na ũtheru, we wĩna gwĩtigĩra Ngai, wĩna kwenda Ngai, ndũkae kũgĩa nganja. Tondũ angĩkorwo wĩna gwĩtigĩra Ngai, kĩrĩa gĩ guoko-inĩ gwaku Jehova Ngai nĩ egũkĩandandũra. Na nĩkĩo kiugo gĩatwĩra atĩrĩrĩ kĩndũ kĩnini kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ make. Koguo kĩu wĩnakĩo we ũretigĩra kumĩra gũthiĩ kwambĩrĩria wĩra. We rĩngĩ ũregwĩtigĩra ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩ ngũthiĩ kũũria wĩra kũndũ na gĩthomo gĩakwa nĩ kĩnini, nĩ ngũthiĩ kũũria wĩra kũndũ na ndirĩ mũndũ njũaine nake, nĩ ngũthiĩ kũũria mũwĩra mũkũ kana kũũria kũndũ wĩra na rĩngĩ kwe gũkorwo kanyamũ karĩa wĩnako nĩ kanini. Ndoka gũkwĩra tiga kwĩnyarara,
tiga kwimena kindu kiu kinini giguoko-ini gwaku Jehova ni egukiandandura amu kiguni maitho-ini ma Ngai gukira wingi wa toga wina mundu mwaganu chokia ngatho ni kiu kinini nake Ngai agwike maundu mega reke tuhoe Ngai ni ndagucokeria ngatho na nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria ũyũ wa Theophilus Television ũyũ rĩngĩ kwa gũkorwo arenyara nĩ kawĩra karĩa arutaga akemena nĩ tondũ wa ũrĩa tari kana ũrĩa tari ahana akona nginya gĩthomo ti mũthomu kana ndarĩ ũndũ oĩ mũteithie gũtaũkwo we nĩ ũrathimanaga we nĩ wambararagia ndahoera ngoro ciao na meciria mao gũkwĩhoka gũgweterera gũkwĩrĩgĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi na Ngai mũtheru ndamahoera mawĩra mao aya marĩa anyereraga mawĩra marĩa mandĩkĩtwo kana makanyerera mĩcara ĩrĩa mararĩhwo kana biacara iria maigĩte kana biacara profit ĩrĩa mona biacara-inĩ ciao mateithie gũtaũkwo atĩ we nĩwe ũtũmaga kĩndũ kĩu kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩtuĩke gĩa kĩguni maitho-inĩ make ndaria kĩrathimo kĩa Ngai thĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho amen Ngai twakũrathime na gwĩke maũndũ mega no thiĩ na mbere na kwĩrorera Theophilus Television mũrata wa Ngai God bless you. Amen. Mwathani agocwo na kũgwata ũgeni tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai njĩtagwo Pastor Dan ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Mwathani reke tũcokie ngatho nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai Jehova nĩ twagũtĩĩa twakwambararia na twakũnenehia nĩ thengio nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria na nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ tũkĩrĩanĩra kiugo gĩaku twahoya gũtongorio na kũrekezwo nĩwe nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi twahoya macio twĩtĩkĩtie wĩ Ngai wĩiguaga ona ũgacokia mahoya na nĩ kwenda-inĩ kwa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho amen. We wĩ hau ũratũthikĩrĩria na ũranyona reke tũgwatanĩre kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo nĩ 18 twambĩrĩrie hau mũhari wa 10 nakĩo kiugo kĩa Ngai gĩkauga ũũ rĩĩtwa rĩa Jehova rĩ nĩ nyũmba ya hinya njake mũthiringo nayo mũndũ mũthingu ahanyũkagĩra agatonya akarema gũkinyĩrĩka. Mwathani arogocwo atĩ rĩĩtwa rĩa Jehova rĩ nĩ nyũmba ya hinya na njake mũthiringo. Rĩrĩa rĩothe watua itua rĩa kwĩhoka na gũcũthĩrĩria Ngai ũyũ rĩrĩa rĩothe watua itua rĩa kuohithanio na gũtwarana na Ngai ũyũ ũkamenya na ũgataũkwo atĩ rĩĩtwa rĩa Jehova rĩ nĩ nyũmba njake na hinya na ĩkoragwo ĩ njake mũthiringo. Nakĩo kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩ nayo nake mũndũ ũrĩa mũthingu rĩ ahanyũkĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩkoragwo ĩ njake rĩ na nyũmba ĩno njake na thingo cia hinya rĩ rĩrĩa ahanyũka na atonya thĩinĩ wa nyũmba ĩno rĩ akarema gũtuĩka nĩ akinyĩrĩka. Ũguo wothe ũgũteng'eranagia nawe wothe ũkũgeragia kũrũa nawe wothe ũkũgeragia gũkũhanyũka nĩgetha akũnyite na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ rĩrĩa mũndũ ũyũ mũthingu atuĩte itua rĩa kwĩhoka Ngai ateng'era atonya thĩinĩ wa nyũmba ĩno arĩo kiugo kĩa Ngai wĩhoka kiugo gĩkĩ arĩ na ithe witũ gĩa kũrĩa nĩho tũkuona gĩa kwĩhumba nĩho gĩkuoneka gĩa kũnyua ona mawĩra maitũ kũrathimwo na gũtherema mekuma thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ kĩrĩa ndĩrenda gũkũ-encourage nakĩo no ũhoro wa kwĩhoka Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa rĩothe watua itua rĩa kũmwĩhoka na kũmũcũthĩrĩria atĩ wateng'era nyũmba-inĩ ĩyo rĩrĩa rĩothe kwĩna andũ magũteng'eretie ũkaga gũkinyĩrĩka nĩ tondũ wa kwĩhoka na gũcũthĩrĩria kiugo kĩa Ngai reke tũhoe na nĩ njũĩ Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ wa magegania nĩ twagũtĩĩa twakwambararia twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa waranĩria na ngoro citũ rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩĩtwa rĩaku rĩrombarara nĩ thengio nĩ tondũ watwĩra arĩa othe makwĩhokaga na magagweterera mahanainio na nyũmba
ate kiugo kihanainio na nyumba uguo riria twakwihoka na twagucuthiriria ni ta gutengera turatengera tukaingira kundu kuria kwagiriru tukaingira kundu kuria kuri na ugitiri kumania no muthi tuteithie gukwihoka njira-ini ciothe ni tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mutugi twagutia na twakwambararia ona ngiaria kirathimo kuri muthikiriria witu mwike maundu mega na mautugi na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya ona twacokia ngatho. Ngai wa muoyo akurathime akwende na gwike maundu mega. Amen. Asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku na ni mutugi. Wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Ngai witu ni ari tha nyingi na Ngai witu ni ari utugi muingi. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina utugi wa Ngai na ngakena ni kumenya ni menyereirwo ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na ngakena na ngacanjamuka ni tondu wa wega no tugi wake. Njitagwo Bishop John Githiri na ngenagio ni Ngai ni tondu wa kuhonokia na kumenyerera na kunduria utugi-ini wake. Mutauri witu na njira ya ciiko etagwo Milka Kariuki, Mrs Kariuki, na Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Ni tuli na John Kuria thiini wa studio, niwe producer witu. Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe. Ndiho nawe wiho twirutanirie nigetha twarie mugambo wa Ngai uria utarie na hinya wa Ngai witu uria utarie. Twi live umuthi ni muthenya uriku? Umuthi ni muthenya wa Wednesday na guku gwitu bururi wa Kenya ni thaa 2:24 uguo twi live wega na ni Ngai ni guturana hamwe na ithuĩ tuticereirwo muno ni tondu mathaa maya ni mo Ngai witu ekwamurite na eguthurite. Rekei tuhoe nigetha tuingire urutani-ini witu wa muthenya wa umuthi o haria turi thiini wa kuguririo 8. Rekei tuhoe. Ngai wi othamakaga thi no wi Ngai wi otacenjagia wi mwihokeku uyuirwo ni tha no tugi maundu-ini mothe
ngenagio niwe nĩ tondũ ndũcenjagio na kana ũkagarũrũka. Nĩndahoya gũtherio na kwamũrwo niwe na kũiguĩrĩrwo tha niwe, ngĩmenya ũtorania waku nĩ mũingĩ Mwathani. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Ndakũgoca mũno nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩrirĩria kũhũthĩrwo niwe, na ngĩrirĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, tũkorwo tũrĩ roho-inĩ ũmwe, ũrĩa ũrutanaga na ũrĩa waragia ũrĩa kũrĩ nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Reke ngwatanĩro itũ ĩtũũre, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Jehova, reke ngwatanĩro ĩno ĩtũũre nĩ tondũ nĩwe ũmĩhandĩte. Twĩ moko-inĩ maku tũmenyete gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ona gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩigananio nawe. Thĩ ĩno yothe nĩ yaku, ona igũrũ nĩ rĩaku, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, twatheria studio ĩno na twamĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jehova, ndahoya ũhe gwĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ ũyũ, ũhe ũtugi waku na ũhumbe riri waku. Ngĩtĩkĩrĩka nĩwe maitho-inĩ maku Mwathani, tambũrũkia guoko gwaku igũrũ rĩakwa nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ngitĩra ũndũĩrĩre na ũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai. Mũthamaki wĩ ũthamakaga, thamakĩra andũ arĩa marĩ aku. Tũthamakĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ na nĩ ũrĩ gĩkeno, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tweiga moko-inĩ maku. Twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe, twĩrirĩirie kũmenyererwo nĩwe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Getana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo
gĩkamutongoria gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Bwana asifiwe sana. Mwathani witũ arogocwo mũno. Ndĩna hinya wa Ngai na nĩnjũĩ nawe wĩna hinya wa Ngai, na nĩngwenda tũingĩre thĩinĩ wa Isaia 14 twambĩrĩrie harĩa mũraini wa kanana, na nĩ tũgũthoma raini cigana ũna. No Isaia 14 nĩ njega mũno ũhoro-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo, kũguũrĩrio 8, na ngwenda twambe tũthome o haha tu nĩgetha tũhote gũteng'ateng'era. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, korwo no ũgĩe na ihinda ũmĩcokere yothe kahora kahora kahora, nĩ ũkũigua na nĩ ũgũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ, tondũ kũrĩ maũndũ Isaia arĩtie na nĩ ma mahinda maya tũrĩ, na Ngai nĩ egũgũteithia tondũ nĩ ndagũtarĩirie Isaia mũtungatĩre wake ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na nĩ ndagũtarĩirie Jeremia ũhoro wake ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Nĩ ndakwĩrire thĩinĩ wa New Testament tũgĩthoma ibuku rĩa mũndũ ũgwĩtwo Johana, John the Gospel, nĩ rĩrĩ maũndũ maritũ mekindĩrĩte, maũndũ mamata. Bwana asifiwe sana. Na Johana ũyũ menye nowe Johana ũyũ wa kũguũrĩrio, Johana mwendwa, na nowe wandĩkire mabuku marĩa mangĩ ma Johana, na ndamũrĩtie kĩũria kĩu, no macio andĩkire thutha wa oima gĩthima-inĩ kĩa Patimo na arekererio. Bwana asifiwe sana. Na ciarĩ remarks cia maũndũ marĩa aririe ma mũico ma kũrĩkĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Isaia 14 kwambĩrĩria 8. Isaia nĩ ũĩ wega arĩ mũnabii, no Ngai nĩ atũteithagia tũkamenyaga arĩ mũnabii no ũtungata wake wahanaga ona nona, tondũ tingi makoragwo mahanainie ũtungata. Githĩ ndũkwenda mũndũ ta Jakubu James gatagatĩ-inĩ ka arutwo a Jesu Kristo nĩwe womagĩrĩria gĩkundi kĩu, nĩ tawe wathurĩtwo arĩ prefect, mũmetaga prefect arĩa marĩ kĩrathi, na ndiroiga ũguo atĩ nĩguo handĩkĩtwo, ũguo ndũgathiĩ kuga atĩ hia ĩno mandĩko moigĩte James atĩ nĩwe warĩ prefect. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũringana na ũrĩa kiugo kĩrĩa wĩandĩkĩte ũrĩa gĩtariĩ. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ũrĩa arĩtie ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo thĩinĩ wa Jakubu 5, ũhoro wa andũ kũhoerwo, ũhoro wa andũ kũhakwo maguta, ũhoro ũcio nĩ wateanĩirio nĩ athamaki, ũhoro ũcio nĩ wateanĩirio nĩ athuri a kanitha, tondũ metĩkĩtie Jesu akua, ũhoro wa kũhoyanĩrwo nĩ wathira, ũhoro wa andũ kũhingũrwo maitho nĩ wathira. No James akĩmenya nĩ gwĩkĩra kanitha hinya
na nĩ ngũririkania nginya ona thuria ya mũre ona taya twathurire Jesu Kristo arĩkia kwambata ndĩmekĩre hinya tondũ aya nĩ athuria kanitha nigetha andũ maigue na manyite. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ arĩ na ithe witũ, na nĩ njũĩ o mũndũ nĩ arĩ ũtungata wake, na ta rĩu nĩ njũĩ we harĩ ũrĩa ũigĩirwo no ũtungata waku ũtariĩ. Motungata maingĩ magaga kumanĩra nĩ mwĩtĩo. Ũndũ ũcio ũmakĩtie mũno. Nĩ ngũragia Ngai kĩũria, nĩkĩ gĩtũmaga motungata maitũ mage kumanĩra? Atĩ gũtirĩ mũndũ ũtahetwo kĩheo kĩa Roho Mũtheru. Ta rĩu ngĩciria ũhoro wa mũndũ ta Dorcas. Biblia yugaga arĩ mũrutwo na arĩ mũtũmwo wa Jesu Kristo, arĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩ ahe iheo cia bata mũno. Na rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo agetwo Dorcas na arĩ mũtumia erekeirio gwa ciana cia ndigwa na athuri a ndigwa na atumia a ndigwa, na nĩ kĩheo gĩatũmire aririkanwo na ariũkio akuĩte agĩtigithũkanio na gũthikwo. Bwana asifiwe sana. Ngamenyithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, mwĩtĩo waku nĩguo giragia iheo ciaku ciumanĩre, na nĩkĩo gĩtũmaga ũtũre o handũ hamwe wĩra-inĩ wa Ngai. Na si iheo ingĩ nĩ itengeragio cikoimĩra ihinda rĩacio rĩtarĩ ikinyu nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ mwĩtĩo na ũkoroku wa kĩndũ kĩrĩa ũkinyĩrĩte kana kĩrĩa ũrenda. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ wega wĩmenye, nĩ wega wĩtaũkwo, na nĩ wega ũmenye mwĩtĩo waku ũkagĩra ha. We nĩwe ũĩ mwĩtĩo waku ũkagĩra ha. No gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũhe kĩheo gĩa ũtungata. Ta rĩu nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ haha ũngĩrũgama haha acokere o ũrĩa twambĩrĩirie kwaria ũhoro wa kũguũrĩrio rĩ, acokere wothe atekũhĩtia tondũ memory yake nĩ njega na nĩ mũhe kĩheo kĩega. No kĩrĩa twĩkaga twĩcucagĩra wĩra wa Ngai ta arĩa athuri aitũ na atumia aitũ. O ũrĩa wĩcucagĩra mũthuri guo rĩ, o ũrĩa wĩkarangagĩra mũtumia waku kana mũthuri waku rĩ, noguo wĩcucagĩra wĩra wa Ngai. Ukeyunanga. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩu Roho wa Ngai agoka agathenga tondũ ndakĩendaga mwĩtĩo, na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndendaga kwenyũrĩrwo ngoro. Ũguo nĩ ũrĩ na kĩheo thĩinĩ waku na kĩagĩte kumĩra wega thĩinĩ waku nĩ tondũ watũma wathe tũu ndagweta. Nĩ harĩ na kamwĩtĩo, nĩ harĩ na kamwĩcuco, nĩ harĩ na kuona kwanyu ta mũtangĩtwo, kwanyu ti nyũmba ya ũthĩnjĩri, nĩ harĩ na ũndũ wa kuona kwanyu ta mũtangĩhota kũhunjia. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ agũteithie na gwĩke wega. Kũrakarwo na gũtitaragwo mũno tondũ na Jesu ũyũ tũraria ũhoro wake arakaririo nĩ kanitha akĩoya kĩboko akĩmera nĩ kwandĩkĩtwo nyũmba ya awa ti ya kwenderio kana kũgũrĩrwo. Nyũmba ya awa nĩ ya ihoero. No inyuĩ mũtũmĩte ĩtuĩke ngurunga ya arĩa atunyani, no marakara macio matiathũithirie riũa. Bwana asifiwe sana. Andũ ta Musa manarakara na marakara macio managa gũthũithia riũa, no manatuĩrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo marakara ndũkamatare mũno tondũ ũngĩmenya nĩmo ehera na ũtige kũrakara, na ũndũ ũcio gũkũrakaragia ũtige gũkũrakaria. Nĩ kũrĩ tũmaũndũ tũrĩa tũkoragwo twĩ first priority thĩinĩ wa roho-inĩ wa Ngai, na kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩna kĩrĩa kĩnene nĩ spirit ya pride. Bwana asifiwe sana. Iyo nĩ spirit ĩninaga mũno wĩra wa Ngai, na kaingĩ na kaingĩ mũndũ nĩ ahĩtagia gĩciria, nĩ etĩaga gĩciria, agetĩa akĩaria, no Ngai nĩ atũteithie mũno. Nĩ tũkwaria na no tũgũthiĩ tũgĩthomaga na no tũgũthiĩ tũkĩmenyaga na no tũgũthiĩ tũgĩtaũkagwo. Ta rĩu ta njĩragia atĩrĩrĩ, nĩ wonaga handũ hihi ta Danieli arakarire aikia irima rĩa mĩrũthi, araika Ngai matingĩacerire. Nĩ wonaga handũ Shadraka na Meshaki na Abednego ta meragwo atĩ makĩrakara magĩtũkũyana mũno, Roho wa Ngai ndangĩacerire.
Uguo nĩ mamenyaga Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩwonaga handũ tiga mũndũ ũrĩa rĩngĩ na rĩngĩ wahoyaga arĩhĩrio hanini nĩ Jeremia, na tũthomete ũhoro ũcio, akĩnegenia Ngai na hangĩ agĩkanio marĩ ona Isaia ũyũ. Bwana asifiwe sana. Weri rĩu hĩndĩ ĩyo nyonaga tetĩagĩra andũ a bamĩrĩ yao. Kai we Ngai wake njiarire nduĩke mũtetania ndigĩtetanirie na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩtetania nao. Bwana asifiwe sana. Iyo nĩ pride, nĩ gũkinya no ũkinye level-inĩ wone tarĩ o we. Bwana asifiwe sana. Na pride iyo nĩ ĩngĩagũthire mũndũ ũgwĩtwo Elijah. Ĩno akĩmenya gũkũ guothe rĩu no niĩ rĩ gũtakĩrĩ mũthĩnjĩri Ngai ũngĩ ũtigarĩte tiga niĩ. Rĩrĩa ndona nĩ ngũragwo rĩ, ndoka ndĩkwĩhitha haha mwethia-inĩ niĩ ndĩhurũkĩre. Akĩũrio atĩ we mũndũ wakwa kwĩna angĩ matigarĩte pride. Bwana asifiwe sana. Na yũkaga kanua-inĩ, ĩmenyekaga ĩ kanua-inĩ, ũkirĩte ũguo ndĩngĩmenyeka. Ona rĩu ũngĩũka interview haha wambĩrĩrie gwĩcucacuca nĩguo kũmenyeka, na mũndũ ũcio woka kawerũ ka hiũ njũgĩ rĩ nĩ mwĩtĩi. Ũguo rĩ ona no wega tondũ wahota kwaga kũgĩa na breakthrough ũndũ-inĩ ũrĩa ũreka. Ona to gũkorwo angĩ mokaga interview magĩe na kĩrathimo, no gĩkamorĩra tondũ nĩ ecucire, nĩ etĩire, nĩ erigirwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ gũkinyithia kĩgongona mathabahu-inĩ to ũguo, nĩ wega kwaga kũgĩa na mwĩtĩo tondũ roho wa Ngai nĩ gũthenga athengaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Marakara no mũmeritwo ndũgathũithie riũa, na nĩ maritũhagia rũgendo, no ũhote kwa avoid tondũ mwĩtĩo nĩ ũndũ ũhanaga ta waciarwo naguo. Ũguo nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Ngai nĩ atũteithie. Gũtirĩ ũndũ mwega, no ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa tũthomaga ũhoro wa major prophets tũkaigua nĩ Jeremia, nĩa mwĩtĩo nĩ ũthũkagia maũndũ maingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Isaia 14 yugĩte atĩrĩrĩ, ti-itherũ mĩthengera ona mĩtarakwa ya Lebanon ĩragũkenerera ĩkiugaga atĩrĩ, gwata hĩndĩ ĩrĩa wagũithirio thĩ rĩ, gũtirĩ mũgũithia mĩtĩ ona ũrĩkũ ũrĩ woka gũtũkĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ndenda kũingĩra ũhoro-inĩ wa mwĩtĩo mũhonoku. Tũkũwĩta mwĩtĩo mũhonoku. Na mwĩtĩo mũhonoku nĩ ũgwati tondũ wĩciragia wĩkuo no ndũrĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria statement ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Isaia thĩinĩ wa Isaia 14 kamũra-inĩ ga 8, na tũcoke reference na harĩ ũguo thĩinĩ wa kũgũrĩria nyanya nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ti-itherũ mĩthengera ona mĩtarakwa ya Lebanon ĩragũkenerera ĩkiugaga atĩrĩ, gwata hĩndĩ ĩrĩa wagũithirio thĩ rĩ, gũtirĩ mũgũithia mĩtĩ ona ũrĩkũ ũrĩ woka gũtũkĩria. Verse 9, kũndũ kwa ngoma kũrĩa kũrĩ mũhuro wa thĩ nĩ kwĩyarahũrĩte gũgũthaganie ũgĩthiĩ ũkinye kuo, na gũgakwarahũrĩra andũ arĩa makuire tene. Gũgakwarahũrĩra andũ arĩa makuire tene. Bwana asifiwe sana. O arĩa othe marĩ atongoria a thĩ, na gũkarahũra athamaki othe a ndũrĩrĩ arĩa mekuo moime itĩ-inĩ ciao cia ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10, no thikĩrĩrie mũno haha kamũra-inĩ ga 10. Acio othe nĩ magacokia ũhoro makũrie atĩrĩ, anga onawe wanakĩaga hinya o ta ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Anga wanakĩhana na
ona ithuĩ no ririkane Isaia akĩaria ũhoro ũyũ wĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 8 Jesu ndokĩte no arĩ okuo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ndaciarĩtwo ta mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na maandĩko moigaga na kũu nja arogi, ahũri maraya, atunyani, aici na magui ugai magui manene maria mathomagwo ni Pastor Dan hĩndĩ ya kĩũngano ũndũ bani. Bwana asifiwe sana. Nĩ makahingĩrĩrio. Kĩgui kĩ haha nja ya itũũra, nawe wĩ haha gĩkũũrie kĩũria, nĩguo maandĩko maroiga. Bwana asifiwe sana. Acio othe nĩ magacokia ũhoro makũũrie atĩrĩ, anga onawe wanakĩaga hinya o ta ithuĩ? Haiya, konawe ũrarĩ ũhingĩrĩrio nja ta ithuĩ, na nĩguo watũhũraga na mahiga. Bwana asifiwe sana. Kayo nawe warĩ wage kũingĩra ũthamaki-inĩ ũyũ, na we warĩ mũkuĩre na niĩ ndiarĩ mũkuĩre ndĩ kĩgui. Ta imagine ũkĩũrio nĩ ngui ũguo, magui manene ũguo maretwo nĩ Aelen Mũcene na nĩ mũndĩritũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arogi makũũria atĩrĩ, haiya, we githĩ tũtieciragia wĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ? Nĩkĩ wagĩra mwena ũyũ witũ? Na ithuĩ rĩ, twakĩhũthagĩra mbũgũ, twahũthagĩra ũgono ũragũri, na we rĩ wonekaga ta wĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩkĩ ũreka na gũkũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngui ikare thĩ haha ĩkũũria, haiya, we nĩ wamakia. Na nĩ ngui ĩyo yaku waragĩra mũrengeti wa Raymond. Mĩrengeti ya Raymond nĩ yathirire. Bwana asifiwe sana. Ĩkũũrie, kayo nawe warĩ wa mwena ũyũ? Kayo nawe warĩ witũ na niĩ ndiamenyaga? Tondũ nĩguo maandĩko moigĩte thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ atĩ arĩa makahingĩrĩrio na kũu nja. Ũguo werora ũtharia-inĩ ũkamenya we wĩ Fred ya kĩgui, mũkahingĩrĩrio nakĩo gĩgakorwo kĩrumumĩte. Na Isaia arĩtie ũhoro ũyũ woneire kũraihu mũno. Bwana asifiwe sana. Arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano magakorwo hau we, na nĩguo wahoyaga ũkarĩra rĩ, nĩkĩ ũreka gũkũ na gũkũ nĩ gwitũ? Nĩkĩ ũreka? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩgui kĩu ona gĩekĩrĩrwo ona kĩaheo bilioni cigana nĩ kĩa nja ya itũũra, ti kĩa Ngai, na kĩringithanagio na waganu ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩu na ithuĩ wa Kenya nĩ tũkobetie mĩtugo ĩyo. Ndĩronire ĩigĩrĩirwo ha dashboard-inĩ ũguo, mwene ageciria ngĩmũrora nĩ kũmũinamĩrĩra ndĩramũinamĩrĩra kana nĩ kũmũtambũra. Aranjũria, kaĩ wakenio nĩ ngui yakwa? Ndama niĩ ndikenagio nĩ ngui ona ĩngĩkorwo ya thahabu, ona ũngĩhe cĩbo ya thahabu ĩtariĩ ngui ndingĩoya, tondũ ti ũthamaki witũ. Aranjũria atĩ na hĩndĩ ĩyo na pro box na akuĩte ngui nene haha mbere, anjĩraga ĩ goro. Ngĩmwĩra ũcio nĩ ũrimũ, kĩndũ kĩa nja ya itũũra ndingĩhutia. Bwana asifiwe sana. Ona yekĩrĩrwo ona yahĩtũkio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O rĩu nĩ ndubeti mĩrengeti ya Raymond nĩ yathirire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ĩgakũũria, ĩwe na nĩwe waheaga irio rĩ, kaĩ twarĩ ũguo na twarĩ ũthamaki ũmwe nĩkĩo wangũragĩra nyama?
wahingĩrĩrio nĩki na nĩ wakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ na niĩ ndiakuĩrĩirwo. Bwana asifiwe sana. Niĩ gwakwa ndigaga ngui nginya ona nyau ona gũkũ mũciĩ ndiendete. Niĩ ndingĩruta mbeca mũhuko thiĩ ngagũrĩre kĩndũ kĩa nja ya itũũra mũtu hena mwana wa ndigwa ararĩra. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndinakwĩra ote ciaku nĩ kũrĩ andũ maciendete no maticiĩkĩrĩire, ndũkae kũmĩkĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Acio othe nĩ magacokia ũhoro makũrie atĩrĩ, anga onawe wanakĩaga hinya o ta ithuĩ, anga wanakĩhana na ona ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Mwago wa ũnene waku nĩ ũhwererekeirio ũgakinyio kwa ngoma hamwe na mĩgambo ya inanda ciaku cia mũgeeto. Mwago waku ũnene waku mũnene waku hĩndĩ nĩ ngui ĩrakwĩra. Hey, Bwana asifiwe sana. Mwago wa ũnene waku nĩ ũhwererekeirio ũgakinyio kwa ngoma hamwe na mĩgambo ya inanda ciaku cia mũgeeto. Nyĩmbo iria ciatũũraga gwaku mũciĩ-rĩ, ithuĩ tũkarangagĩra ageni aku-rĩ, nĩ ikinyĩtio kwa ngoma onacio, nĩ ikinyĩtio thamaki-inĩ wa nduma onacio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩgui gĩgakũũria atĩrĩrĩ, we mũthee ũkomeire igunyũ ũngĩkomera. Na nĩguo maandĩko maroiga igunyũ nĩcio komeire, nacio igunyũ nĩcio ikũmbĩrĩire mwĩrĩ. Rĩu no gũkũhura tondũ rĩu nĩ kĩgui gĩaku kĩrarora gĩkarigwo Ngai ũyũ nĩ mũnene wakwa. Inanda iria ciothe akoragwo nacio kũrĩa mũhuro wa riũa ciothe cierekeire kwa ngoma. We boss, ta wĩrute kĩhunyũ kĩ ritho, hĩndĩ ĩyo nĩũrahota kwaria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Jesu mũraya roiga Ngai tũiguĩre tha tondũ tũtikaraga nacio nĩ kwenda bishop. Ndũgacitue Ngai yaku, ndinoiga mũcite, no ndũgacitue Ngai yaku. Ndũkamĩkĩrĩre gũkĩra mwana waku, tondũ menyerere mũno, tondũ ona waikara nayo no ya nja ya itũũra na ndinoiga iteo. Bwana asifiwe sana. No nĩgakũũria atĩrĩrĩ, igunyũ nĩcio komeire boss, igunyũ nĩcio piro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ marakara marĩa mei mũno ma Ngai nĩ marahũkĩte na makerekerio kũrĩ ithuĩ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Tũrĩ ũrutani-inĩ, ndũkae kũmaka. Reke ngũcokerera rĩngĩ kamũra-inĩ ka 11 na nĩ tũgũcoka na thutha harĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8. Mwago wa ũnene waku nĩ ũhwererekeirio, mwago wa ũnene waku ũhwererekeirio ũgathira ũgakinyio kwa ngoma, na nĩguo tarekaga andũ marie. Bwana asifiwe sana. Nĩguo ũtarekaga andũ marie, ũgakinyio kwa ngoma hamwe na mĩgambo ya inanda ciaku cia mũgeeto. Igunyũ nĩcio komeire, nacio igunyũ nĩcio ikũmbĩrĩire mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ gĩconoko. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12, he kaĩ we njata ya kĩwariĩ, we mũrũ wa rũciinĩ gwakĩa, anga wanagwa thĩ ũkoima igũrũ. Ningĩ we wahomirie andũ a ndũrĩrĩ, anga wanatemengwo ũkabacanio na thĩ. We na nĩguo warĩ mũthamaki wĩna hinya-rĩ, woragaga atumia ndigwa ũkamatunya mĩgũnda-rĩ, woragaga rũrĩrĩ rũna ũkarũingata bũrũri-inĩ nĩgetha wĩtigĩrie mĩgũnda-rĩ. Aya, konawe na wahanaga njata ya kĩwariĩ kũneneha-rĩ,
Anga nawe nĩ ũtemetwo koima igũrũ ũkagwa thĩ. Iya. Ũguo nawe ũhingĩrĩirio na kĩgui na hĩndĩ ĩyo wĩ mũthamaki. Warĩ mũthamaki. Kũrĩa gũtirĩ ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa tũthia kwa baba nĩ kwega. Ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Na gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni. Gũtirĩ nguo njirũ kana njerũ. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Anga nawe njata yake wariĩ wĩ gũkũ. Haiya. Anga nĩkĩo ona we ũtemetwo koima igũrũ ũkagwa thĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tondũ nĩ wega tũhingũke maitho na tũtaũkwo na tũmenye nĩ ũrĩa mũgambo wa Ngai ũtariĩ na ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ. Bwana asifiwe sana. Ti-itherũ mĩthengera ona mĩtarakwa ya Lebanoni ĩragũkenerera ĩkiugaga atĩrĩ, gwata hĩndĩ ĩrĩa wagũithirio thĩ-rĩ, gũtirĩ mũgũithia mĩtĩ ona ũrĩkũ ũrĩ woka gũtũũkĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ya kũnyihio ya kinya, hĩndĩ ya kũhihinywo ya kinya, hĩndĩ ya kũhihwo ya kinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkaruta ũira. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũndirikanaga. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũnyonaga ta ndĩ mũndũ. No rĩrĩa ndarĩ na hinya, andũ aya othe nĩo ndateithagia. Na nĩkĩo ugaga atĩrĩrĩ, niĩ kuma ndabutwo wĩra, hũraga thimũ ici yothe igakorwo mteja. Rĩu ũrakĩenda woerwo nũ? Bwana asifiwe sana. Niĩ kuma ndabutwo wĩra, nginya my little brothers mationaga ta ndĩ mũndũ. Hĩndĩ ya kũgũithio thĩ, hĩndĩ ĩrĩa wagũithio thĩ, nĩ ugaga nĩ kwagire mũndũ wa kũnjũkĩria, na niĩ nĩguo ndananyitĩrĩra andũ. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai na ũhonokio wa Jesu Kristo nĩguo gũtwarahũra. No maũndũ monene, maũndũ mothamaki wa thĩ nĩ magũthira. Bwana asifiwe sana. Mothe nĩ magũthira na mothe nĩ tũhũ. Na tondũ nĩ ũĩkaine ũrĩa ũĩkaine, nĩ ũgacokerio ũhoro ũrio. Haiya, anga nawe wanakĩaga hinya ũtaithire. Anga nawe warĩ ũkinye handũ wĩkũnje. Anga nawe warĩ ũkinye handũ wĩyage. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13. Nĩ kwĩra weĩraga na ngoro yaku atĩrĩ, ngũhaica nginye o igũrũ matu-inĩ, ona kĩo gĩtĩ gĩakwa gĩa ũthamaki ndĩkĩambatĩrie gĩkinye o igũrũ, gĩkũrũke njata cia Mũrungu, gĩkĩrũke njata cia Mũrungu. Nĩ kwĩra weĩraga. Hihi gĩtĩ gĩaku ta kĩngĩcaini gũkĩra kĩa njata cia Mũrungu, ta kĩngĩcaini gũkĩra njata cia Mũrungu. Tondũ mwĩra ũcio nĩguo andũ makoragwo naguo, na no spirit ya pride. Maũndũ macio mothe nĩ maroka kũng'aũranio. Araika nĩ meharĩirie. Na nĩ ũraiguire ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩratwĩrire. Mũraika ũcio ũranyitĩte gacuri, thĩinĩ wa gacuri gaka nĩ bumba hararĩ. No bumba-inĩ ũcio, Bwana asifiwe sana, arerwo ĩkĩre mũingaingĩ na atukanie na mahoya ma andũ arĩa amũre. Na tondũ ararũngie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, anyitĩte gacuri, ndogo yonwo na mwaki wonwo, arathiĩ arakurumania gacuri kau kĩgongona-inĩ. Igongona rĩretĩkĩrĩka. Rĩu nĩ araika me wĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana.
marahuria macoro, marambĩrĩria kũgambia. Wakwarahũra maĩ agambia mũgambo maĩ makarahuka, magoka makanina thĩ. Na ti gĩcigo gĩothe, ti icigo ciothe, nĩũraiguire nĩ gĩcunjĩ gĩa 3. Ũguo nĩ kũrĩ matũũra mekwangamicwo nĩ maĩ, nĩ kũrĩ matũũra mekwangamicwo nĩ huho. Na maũndũ macio marĩ ũrathi-inĩ wa Ngai. Ũgĩthiĩ wĩra ũgathiĩ wega no ũgĩcoka ũkaremwo nĩ gũcoka. Nĩ mbura. Ũkona ĩroretie ngari mwena ũmwe. Nyũmba gũtigĩte warĩte kapeti. Bwana asifiwe sana. Ũgĩcoka ũgakora maĩ me ceiling. Gũtirĩ nginya kũndũ gwa gũkoma. Nĩ mahũra ma Ngai. Hĩndĩ andũ mateng'eraga gwa scientist makoria mbura ĩrakĩarĩ. To ti aingĩ monaga tarĩ mahũra ma Ngai. Moigaga nĩ mbura ya njahĩ. Angana kwĩ mbura ya njahĩ na kĩ? Angana ya kĩrĩa? Ndikĩũĩ. Mahũnia njaũ nĩmo gwethaga. Bwana asifiwe sana. No nĩ thĩ ĩrathingithio. Nĩgetha wonio ona aya makoragwo macainĩte ta njata ya kĩwariĩ-rĩ, onao nĩ mang'aũranagio nĩ maĩ. Mabũrũri maya monekaga ta marĩ igweta na marĩ ngumo-rĩ, ũgeciria no Kenya mũrathererio nĩ njũĩ-rĩ, onao magathererio. Ona ya Mwere, Benedict Ndegwa thengi. Nĩguo na harĩ ya kĩndũ kĩngĩ we na ya Mwere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkaiguaga itũũra kana state-ina nĩ yaharagania. Mbura ĩtekwĩrĩgĩrĩirwo, mbura ĩtekwĩrĩirwo nĩ kuura, ĩkoira. Makoragwo marĩ mahũra ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Tondũ nĩ kwĩra weĩraga na ngoro yaku nĩ ũhaicĩte ũgakinya igũrũ matu-inĩ. Ndũkinyĩte. Ndũkinyĩte. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mathĩna makaingĩha, huho igoka, ũkaigua gatũũra kau kana-rĩ nĩ kwa momoro nyũmba ta 4 ũguo 5 nĩ huho. Na thirikari no ĩgũthekie. Thirikari yugaga nitaangalia hiyo maneno. Hata ya ruhuho serikali inasemanga itaangalia. No nĩkoragwo ĩkĩmenya maya nĩ mahũra ma Ngai. Mũhoi Ngai nĩ arahũraga andũ ake akamera ũkĩrai mũhoe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ wĩĩraga na ngoro nĩ ũhaicĩte ũgakinya ndũkinyĩte. Tĩrĩ nĩ ndahota gũkorwo ndĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ ngĩthirũka ũguo ndĩciragia atĩ ũyũ atĩ gĩthire wa Waithĩra rĩu nĩ akinyire. Ndikinyĩte. Bwana asifiwe sana. No gũtirĩ kũndũ ndithiĩte. O nawe ndũrĩ handũ ũthiĩte. Mbura ici ikura icigo na icigo. Gwacoka gũgakira. No mũtiramenya nĩ mũraika ũrĩa wĩrirwo okĩrĩre gĩcunjĩ gĩa 3. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua gatũũra kau wothe nĩ gekĩka maũndũ. Magacoka gũgakirwo. Ningĩ gũgaikara mwaka ũngĩ kana mĩeri ĩngĩ. Kũndũ gũtoiraga na gũtarĩ kuoira. Gũkoira maĩ makambĩrĩria gũkunũka na thĩ. Makambĩrĩria kũmũkora me mahiũ. Okorwo nĩ kũrĩa kwĩ mĩaki ĩrĩa yumaga volcano. Mabũrũri ma na gũkũ Australia na kũrĩa kũngĩ. Mĩaki ĩyo ĩgakĩra. Ĩgagũkora ũkomete. Bwana asifiwe sana. Ũrugarĩ ũcio ũkaingĩha ũkanina andũ. Makoragwo marĩ mahũra ma Ngai na marakara ma Ngai. Nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kweherera kana kũũrĩra marakara ma Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ gũũkĩra na gũthaitha Ngai na ma na roho. Njũkĩra habu ndona oiga ũhoro wa California. Bwana asifiwe sana. Margaret Gatua nĩ ndamuona. Twĩra nĩ maronire ũguo.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ugakoraga ono sainĩte ũgĩciria we nĩyo sainĩte, ukenda gũkĩra njata ya Mũrungu, nĩ wakirio, nĩ werũ gũkira. Ngai witũ arotũteithia mũno. Nĩ kwĩra weĩraga na ngoro yaku atĩrĩ, ngũhaica nginya o igũrũ matu-inĩ, ona kĩo gĩtĩ gĩakwa gĩa ũthamaki ndĩkĩambatĩrie gĩkinye o igũrũ gĩkĩrũke njata cia Mũrungu, na niĩ njikare kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩũnganagĩrwo nĩ kĩrĩndĩ, o kũrĩa gĩturi-inĩ kĩa mwena wa gathigathini. Haha ũcokagio kũndũ kũraihu mũno, tondũ ũcokagio harĩa hĩndĩ ya Nuhu. Moigire ici irĩma nĩ nene, nĩ tũkahaica twĩhonokie. Ĩno mĩtĩ nĩ mĩraihu, ai kaĩ kwĩ mbura, ona mũtherĩ, ona mũthe maũndũ mangĩ mwaragia thuri aya rĩ. Maũndũ mangĩ mwaragia thuri aya matingĩhotekeka. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ mbura ĩrĩkũ ĩngiura ĩkĩre KICC harĩa igũrũ? Nĩ mbura ĩrĩkũ ĩyo? Nĩ mbura ĩrĩkũ ĩngiura ĩkĩre mũtĩ ũcio wĩ hau hanyu nja, ũcio andũ meitagĩra? Nĩmenya he mũtĩ wa bamĩrĩ andũ meitagĩra, ũkaigua ng'ani eitĩire harĩa. Mũtĩ ũyũ wĩ kĩũndũ, tondũ rĩrĩ ona kacini itũ yeitĩire o haha, guke yeitĩire o haha. Kana ũkaiguaga irima rĩrĩ rĩa maĩ rĩ maũndũ, rĩagũire kana ka ng'ania tũgĩkira, rĩkĩgwa ithe, tũmaũndũ tuonekaga, tũkahũthio, tũkairwo, no makoragwo arĩ mahũra ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tathikĩrĩria igue kamũra-inĩ ka 14. Ĩni ngakĩhaica nginye o kũndũ kũrĩa kũraihu mũno igũrũ rĩa matu, ndĩhananie na ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Roho wa daimono ũrakuonia no ũhote kwĩhanania, no ũcio nĩguo honokio ũrĩa twĩ naguo ũmũthĩ, wa kwĩhanania. Nĩ ndirikanaga kwĩ hĩndĩ kwarĩ ahunjia marĩ kuo tene gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na rĩu marĩ o kuo tondũ no maragĩtungata Ngai. Ũkonaga mũndũ ahingũra kanitha arenda kũhunjia ta mũhunjia ũcio, akaimitĩti nginya thauti yake, areciria thauti ĩyo nĩyo andũ mendete. Bwana asifiwe sana. Ũkona mũndũ aheo andũ erĩ atatũ arenda kũhunjia ta mũhunjia ng'ania wa mũtumia, wa mũthuri, wa mwanake. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tondũ andũ nĩ kwenda mendaga kwĩhanania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tau nĩ kũrĩ andũ mangĩenda kwĩhanania na niĩ, no niĩ ti andũ aingĩ mangĩenda kũni-imitate. Ũndũ ũcio ũngenagia mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mangĩenda kwĩhanania na Reverend Rachel, na kwĩhanania kũu nĩ kũũru. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũkona renda rĩu gũikara ta Wangari wa Gĩthirĩ na Kuria. Bwana asifiwe. Na ndũngĩtuĩka we, ndũngĩtuĩka we. Ikara ũrĩa ũrĩ, nĩ waigua, na ikũre na ũikare wĩ Rosemary Kamau original, ũikare wĩ Marion wa Irimũ wa Ndĩritũ original, ũguo ũrĩ nĩguo ũikaine igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndĩ na niĩ njikare guo, no tingathiĩ ngagĩra tũmaũndũ twana hau ũguo ngenda gũtũrehe atĩ nĩgetha atĩ mũmake, atĩ nĩ gũthitũra. Ke njikare ũguo ndĩ, tondũ by the way, niĩ wendo ũrĩa ndĩrabatara ti wa andũ, nĩ wa Ngai. Ngai ũrĩa ũtacenjagia, na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ĩĩ nĩ mũndũ ũritũ nĩweka Bishop, mwena waku nĩ hareme. Ĩĩ ndũkende ũguo nĩguo mũnjĩraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Bwana asifiwe sana. Ni kule ndumendaga kwihanania. No horo wa kwihanania wina andu aingi muno. Ukona ureciria atiriri, agiko bishop ahunje gikarite thiri niguo nagaciri kaingi. Nayo getha gite giaku kia hoiti ta giki. Bwana asifiwe sana. Na nikio gitumaga wone tariu na taritwa Theophilus. Ni kuri ugienda kurihanania. Tau kuri wareire agithii kuhingura Bible school. Bwana tondu andu aingi Kenya ni maturagwo ni gwiciria na gwetha maritwa. Bwana asifiwe sana. Ngai itu ni mwihokeku. Andu mendaga kwihanania. Hau haroneka ta hena bibari makenda gwitanio naho. Hau haroneka ta hena anointing ri makenda gwitanio naho. Ikara uri. Ngai witu ni mwega. Nyina ni njikare uri andi. Ndakonde wa kuguthuka ngaguthuka. Na kwi hindi utaguthukaga kuringana na ndumiriri iri onetwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Tau ni ndigituika Steven Muguti. Ndigituika Jennifer Ika. Ndigituika Waithira wa Njora. Ona nyumu tingituika nie. Ngai witu ni aritha. Rekei tutige guikara muturira wa kwihanania. Madiko makoiga atiriri thiini wa Kamũrangi ka 15 ngwĩciria nĩtũrathiĩ tũnyitĩte. No rĩrĩ nĩ ũkahwererekerio ũkinyio kwa ngoma o gĩturi-inĩ kĩa irima rĩu. Nĩ ũkahwererekerio ũkinyio kwa ngoma o gĩturi-inĩ kĩa irima rĩu. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwaga gũikara ũrĩ ũrĩ. Ikara ũrĩ ũrĩ we. Ata ni ndigihota gwitua ati mundu mwega nditua ati 100% ni guthukaga. Bwana asifiwe sana. Na ingetua na reitara guthuka kamenya ni taithi uraruta otherwise warikia kuruta taithi ni gukuguthukira na ngwire uria Ngai arenda. Ayaya Ngai turi mwihokeku muno. Bwana asifiwe sana. Ndugetue ikara uri uri. Ngai akuyu guo we Njoki Rahabu. Na niyo iwe niwe Njoki Rahabu original. Asi agitigana nao. Bwana asifiwe sana. Na ndimwendete tondu munyitaga na ni murumagia. Ngai witu ni mwihokeku. Angi megaruraga nigetha marie na manyue. Tiga kwigarura ikara uri uri. Tiga kuhana mutumia ucio twerwo hau wa Jeroboamu. Nitari murute kana mwage kuruta no nguhunjia injiri. To ni njui ti ya mbeca. Ni njui ni ya Ngai. Mwene wira ri agiremwo ni kumenyera wira wake ni ndingihota kuumenyerera. Ni ndingihota. Mwene wira ni amenyerere wira. Gutiri muthigari wiguragira uniform. Bwana asifiwe sana. Ni mwene wira ndimwire ndoka wira na rucini ri ni kuriagwo breakfast mwathani. Lunch ni ndirabatara lunch na supper. No menye andu aria uhete ni arori muno. Ungicokera sati ni mari menyaga. Nere sati bishop ni ekirira muno. Aya ni andu a kanitha. Ngai tu ni mwihokeku. Rekei mundu aikare uri ari. Tawi ndingikuinamirira. Bwana asifiwe sana. Tondu njui kuinamirira Ngai. Njui guthaitha uri hinya no uri uhoti. No mundu wa thi ndikwenda kugwatwo ni kirumi.
Bwana asifiwe sana. Haria nduri meciragia nĩ ngũmainamirĩra kawa ngware, ndingĩinamirĩra mũndũ, tondũ njĩtĩkĩtie ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti, njĩtĩkĩtie ũrĩa mwĩhokeku na ũrĩa ũtũũragia. Nĩngĩkũinamirĩra. Kwĩ hĩndĩ ĩngĩ twathire o hau tũkĩgerio kũ-park, handũ twapakaga hau, Osemeni akijira, si uongee na watu mzuri, unyenyekee mzee, si unyenyekee tafadhali. Nani? Wacha ikae kwa barabara. Ahare twametigire twakorire kwa njera ngeretwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Ikara ũrĩa ũrĩ we John Kahĩge, ikara ũrĩa ũrĩ. Nĩ mwaigua andũ a Ngai, na ndũgacenjie. Ũtungate Ngai ũrĩa ũguo ũhana, tondũ wahota gwakinyio kwa ngoma nĩ gwĩtua. Bwana asifiwe sana. Ndi twanyitĩirwo harĩa barabara ya Mai Mahiũ. Hĩndĩ ndathiaga fellowship Naikuru, tũkĩhanda kĩgongona kĩa Naikuru. Nĩ twathiaga mũno na Reverend Rachel every Thursday na Sunday. Rĩu nĩ ndanyitĩtwo mũno nĩ thigari icio cia hau nginya ikamenya. Na kaingĩ ndanyitagwo nĩ gũteng'era. Moigaga ni ule bishop ule ũrĩa tũnyitaga agatwĩtia sadaka. Kwa ile pesa mumeokota, mumetoa fungu la 10. Mũthigari rĩa mbere ona gatarĩ itherũ, ngĩmwĩra utatoa. Hapana, tumekushika juu umepitisha na 10. Najua, nilikuwa najua, sigari ni yangu. Bwana asifiwe sana. Najua nilikuwa nimepitisha. Hata kwa speedometer nilikuwa naona. Bwana asifiwe sana. Lakini gĩkĩ nĩ gĩathĩ nguĩte. Nĩ mũkwamũkĩra. We mtumishi, unajua mambo ingine sio kitu ya we enda, lakini kesho uchunge. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndũingĩ mahĩtagia nĩ guoya. Bwana asifiwe sana. Leo ona ndakinyĩte handũ ndahĩtũkaga hau, thiĩte ni sta utuombe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ guoya nĩ iherithia. Ngai witũ nĩ arĩ tha, tiga gwĩtua ũrĩa ũrĩ. Ikara ũrĩa ũkoragwo wĩ original. Tondũ rĩrĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ ũkahwererekerio kinyio kwa ngoma o gĩturĩ-inĩ kĩa irima rĩu kũrĩa kusimu. Irima rĩu nĩ kusimu. Maandĩko thĩinĩ wa gũcokerithia maathani moigĩte wĩ mũthuri ũikare ta mũthuri, no ti ũikare ta mũtumia. Na maandĩko makoiga Ngai nĩ athũire arũme arĩa metuaga andũ aka. Na tareke ngwĩre, ona tũkĩingĩragia ũhoro-inĩ wa gayism, ũngĩona mũndũrũme ũragocia ngingo akeyarithia hau aiguĩrwo tha, ndakanahikie mwarĩguo. Nĩ waigua? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ acio mendaga gwĩtua gũikara maica matarĩ mao nĩ ũgwati. Mekũhwererekerio makinyio kwa ngoma, na no kũimitate tu.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ũguo mutumia ikare ta mutumia niguo maandĩko moigĩte thĩinĩ wa gũcokerithia maathani. Ngai agĩatha Isiraeli akĩmacokerithiria maũndũ. Muthuri ikare ta muthuri, no nĩ athũire. Ngai akiuga nĩ athũire arũme arĩa metuaga andũ aka. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũndũrũme ũikare ta mũndũrũme. We mutumia ũikare ta mutumia ngatha, mutumia wĩtigĩrĩte Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, nigetha ndũkae kũhwererekerio rũrio kwa ngoma kũrĩa irima-inĩ rĩa kusimu, ũgaikare na andũ arĩa metuaga ũtheri na ti ũtheri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũrathime mũno. Na inyuĩ atumia mwĩna anake, tigaga kwĩra mwanake waku akwambũre njuĩrĩ angĩkorwo tiguo wĩra ũrĩa arenda gũthomera. Tiga kũmwĩra. Ti ũkera iyo sani atĩ tondũ ndinaona mbeca cia gũthiĩ pedicure rĩ, ũkaũthambia magũrũ cindwe pepo ya rangi. Ona korwo nĩguo wĩra ũrenda gũthomera rĩ, kĩathiĩ agathondeke andũ angĩ nakũu. Mũndũrũme nĩ aheo priorities ciake ta mũndũrũme. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mũirĩtu aheo priorities ciake ta mũirĩtu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndũkanende gũtũrĩkia mwana waku. Ndũkanende gũtũrĩkia mwana waku wa kahĩĩ kana wa kairĩtu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwambie mam eta salon, thiĩ kũrĩa ũthondekwo mamu ũrĩhe. Nĩ kũrĩ atumia matarĩ kĩrĩa, matarĩ tene, matarĩ ndokeirwo nũ, nĩ meraga nginya samba boy ciao imathondeke magũrũ nĩ macereirwo. No acio matikoragwo haha waro-inĩ ĩno, nĩ ana kũu nja ya itũũra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ikara ũrĩa ũrĩ we. Na nĩkĩo oigire Ngai akĩĩra mũndũ gwĩtwo Ayubu, Ayubu, ta wĩhande wega ta mũndũrũme, tondũ Ngai nĩoĩ mũndũrũme nũ. Ngũrie ciũria na ndũgecuce Ayubu. Nĩ ngũkũria kĩũria na ũreke twaranĩrie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ayubu akĩhanda, akĩũrio ciũria ciothe akiuga ndiũĩ. No ona gũkorwo atoĩ akĩhĩtũka ciothe nĩ igana kwa igana tondũ atakĩũĩ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ, ndingĩmenya, ndiũĩ. Na nĩ Ngai ũramũria ciũria ithatũ inya, akiuga ndiũĩ, no ciothe agĩkorwo anyita igana kwa igana. Amen. Kanua karĩa arĩ nako agĩkiria. Bwana asifiwe sana. Ũguo nawe wĩhande wega, wĩ harĩa ũrĩ Peter Kĩmani. Wĩhande wega ta mũndũrũme, ũtungate Ngai. Mũtumia wĩhande wega ta mũtumia ngatha, ũtungate Ngai. Bwana asifiwe sana. Amen. Kamũra-inĩ ga 16 gakoiga atĩrĩrĩ, nao arĩa othe marĩkuonaga rĩ, magagũkũrĩra maitho mecũranie ũhoro waku, makiugaga atĩrĩ, anga ũyũ nĩwe ũrĩa watũmaga thĩ ĩinaine. Anga ũyũ nĩwe ũrĩa watũmaga thĩ ĩinaine. Magũkũrĩire maitho na agĩtũma mabũrũri marĩa mathamakagwo nĩ athamaki menyenye. Ũyũ nĩwe wenyenyagia athamaki othe a thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kiugo kĩritũ mũno na ngwĩciria nĩ tũrataũkwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha.
nayo hali ya kazi kama kuna maelewano haina shida ndugu yangu. Bwana asifiwe sana. Tondu maundu ringi ni magithia magakiritoha. Ona ni guku na tiruraya ringirugaga. Ngamenya ucio ni wa ngari wa kuria ni arenda kuingira studio ngamuhagirira gacai na rucini agiuka. To ni endete gacai gakwa muno. Tikuga ati ni ndaikara taitari mundu rume. Bwana asifiwe sana. Tareke gucokerere kamera-ini ga 16 uigwe. Nao aria mari kuonaga ri magagukurira maitho mecuranie uhoro waku makiugaga atiri ugai ameni anga uyu niwe uria watumaga thii-inaine haha nakio gikuyu ndiu kuria kiarutire uhoro giko nakai jabati kere nakai tithero murimu nduri njambai ucio ni ng'anio tararia uria wahitukaga uguo andu othe magakira na athuri othe magakira. Ngai witu ni mwihokeku. Uyu niwe watumaga thii-inaine. Bwana asifiwe sana. Na agituma mabururi maria mathamakagwo ni athamaki menyenye. Uyu niwe wenyenyagia mothamaki mathi. Tau githi gutiari mundu wetagwo Idamini. Idamini ona twi thukuru ni twathomaga uhoro wake ni thiamoi ni guthoma ndathomire story ende ya history. Uguo ndugoka kunjuria makiria moguo. Githi to ona we ndwathomete uhoro wa Hitler. Bwana asifiwe sana. Ukaigwa maundu maria githi ona twingira kirikaniro tutithomaga uhoro wa Nebukadnezaru. Atieri na riri no karuothe niguo maandiko moigaga na ni uwi hari handu andu matathomagirwo. Nebukadnezaru ni arikirie wega. Kirikiriro kia Nebukadnezaru gitiahanire kia mundu gwitwo Suleimani. Oima kuria githaka mahinda macio mugwanja ohetwo ni Jehova, to ni Jehova Ngai wa muohete na akamugarura. Kioho kia Ngai kiruo muno kaingi na kaingi kaba kioho gia thirikari. Na hindio gutiri mundu waririkanaga Babylon ati gutiri muthamaki. Giti giake giakoragwo kirio hau kiruru na gutiri mundu wamenya gutiri ugiikarire. Bwana asifiwe sana. Tondu ni kuohwo kioho kia Ngai ni tondu wa kwaga kuigua na gwathikira mugambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Babylon guothe gwaikarire gutari muthamaki miaka 7. Egithaka ahana ndegwa maandiko moigaga aihogagio na ime ria matuini. Noima kuo eribaribire agicoka uthamaki na kiuga nindetikia riu ni akihura maitho tauma ta mundu uma mbafu. Ngai uti Ngai wa guthakwo nake. Ndiciragia uhoro wa Nebukadnezaru ngona acokire wabici tari ofu oima. Bwana asifiwe sana. Nigetha amenye Ngai ni Ngai. Toima vacation arwana gukogwa Stephen Muguti na kiria magwetaga vacation. Acokire wabici tari vacation ni arari na arari vacation ya githaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha na Ngai agitigwa rio Ngai. Ati nao aria mari kuonaga ri magagukurira maitho mecuranie uhoro waku makiugaga atiri aria mari kuonaga magukurire maitho mecuranie uhoro waku. Bwana asifiwe sana. Makiugaga atiri anga uyu niwe uria watumaga thii-inaine na agituma mabururi maria mathamakagwo ni athamaki menyenye. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ngai witu arotuiguirira tha twerwo ari anyuorifu ya miaka 7 na ni magane ya anyuorifu ni mugenagia muno ni gukorwo muhigireire maundu-ini. Bwana asifiwe sana.
Nituthiete wega andu a Ngai na hinya wa Ngai witu uri iguru ritu. We niwe watumaga thĩ inaine. We niwe wamakagia andu a itura. We niwe wamakagia kwanyu andu wĩra-inĩ. Ngai witu nĩ mwĩhokeku. Uyu andu magukũrĩre maitho mori uyu nĩ ng'ania. Nakaiti theru mwĩrĩ ndũrĩ kĩrĩa muga ndũrĩ kĩ. Nakaiti theru hĩndĩ ũngĩtũngana na mũndũ wa kwanyu warĩ ngumo kana warĩ igweta ukamaka. No igua andu makiurania atĩ kai ekire atĩa mũndũ ũyũ, kai gwathire atĩa. Ihinda rĩa kũharũrũkio rĩa kinya nĩ kwĩhanania. Ngai ndarĩ thĩna, egũtigĩra nĩ wanungĩra irima rĩa ngoma, nĩguo maandĩko matwĩra. Atĩ no rĩrĩ nĩ ũkahwererekerio ũkinyio kwa ngoma o gĩturi-inĩ kĩa irima rĩu. Nĩ mathĩna marĩa wonire. Kamũraini ga 17 ngwenda tũrĩkie haha. Owe ũrĩa watũmire thĩ yothe ĩtuĩke o ta werũ mũtheri, ona akĩng'aũrania matũũra mayo. Ningĩ ũrĩa ũtetĩkagĩra kuohora andũ arĩa ohete meinũkĩre kwao mĩciĩ. Ũyũ ndetĩkagĩra kũhingia watho wa Mũisiraeli, ndohoraga nginya ngombo. Mũisiraeli kwĩ hĩndĩ akinyagĩrĩrwo akohora ngombo tondũ nĩ watho thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Musa. Ũyũ ndetĩkagĩra kuohora andũ arĩa ohete nĩgetha meinũkĩre kwao mĩciĩ. Nĩkĩo wonaga ona kwĩ hĩndĩ mũthamaki ikinyaga agathiĩ njera kamĩtĩ. Nĩ maandĩko mathumbagĩra maandĩko. Na he mũndũ anjũrĩtie kĩũria kĩu ũguo andũ mohoragwo na nĩ mĩkora na angĩ nĩ mĩitũ. Nĩ ihinda rĩkinyaga makohorwo macoke kwao mĩciĩ. Nake mũthamaki ũcio akandĩkĩrwo nĩ Ngai nĩeka ũrĩa Ngai oigĩte. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ mohoragwo kũrĩ ihinda rĩkinyaga, na njiguaga ta tene kwĩ hĩndĩ makoragwo macokanĩrĩire mũthamaki ageka guoko ũguo kuma haha nginya haha, inyuĩ cokai mwena ũyũ, inyuĩ mwena ũyũ, inyuĩ inũkai. Makoragwo makĩhũthĩra maandĩko. Bwana asifiwe sana. Makoragwo makĩhũthĩra maandĩko matheru ma Ngai. Owe ũrĩa watũmire thĩ yothe ĩtuĩke o ta werũ mũtheri, na akĩng'aũrania matũũra mayo. Ningĩ ũrĩa ũtetĩkagĩra kuohora andũ arĩa ohete meinũkĩre kwao mĩciĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũthamaki nĩ ahetwo rũtha rwa kuohora nginya arĩa matuĩrĩirwo kũũragwo, nginya arĩa matuĩrĩirwo kũninwo. No ngĩkorwo wĩ mwena ũyũ no ũrohetwo ira, no ũrohetwo mĩaka 30 na watũmĩkĩra kĩoho mũthenya ũmwe, mũthamaki oige wohorwo, nĩ wohorwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ mũthamaki nĩ ahetwo hinya ũcio. Nĩkĩ arerwo ũyũ nĩwe watũmire thĩ yothe ĩtuĩke ta rũkũngũ. Ini ũrĩa akĩrĩ na hinya no thamaki mũkaru, no harĩ ũndũ aracukĩrwo, ndohoraga andũ arĩa mohetwo nĩgetha mainũke kwao mĩciĩ. Ngwĩciria mwana ona ũndũ ũcio ũgĩkĩka, na ndiũĩ kana ona ũmũthĩ no wĩkĩkaga, ndiũĩ. Na ndiũĩ kana hihi mũthamaki witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ arohorire andũ, ndiũĩ. Ndirĩgĩte kũbuata history ya bũrũri, no no ngũkĩmenya, nĩ ngũria. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ athamaki oru mekũrĩa mbembe ciaku, marĩe waru ciaku, marĩe mboga ciaku, marĩe kahũa gaku, marĩe macani maku, marĩe nginya mĩri. Bũrũri ũtigwo faraganya mũtheri ũtarĩ kĩndũ.
macoke no marahatĩrĩria andũ arĩa ohe matiramohora mainũke kwao mĩciĩ. Hĩndĩ ĩyo no ĩgakinya andũ makwĩrorera mahiũrie mũtwe moiga haiya ũrĩa nĩ na Ngai amĩkaga sure nĩ werorerwo. Nĩ andũ aigana materoreire moi yoyo nĩ gacuri ũyũ wa yoyo nake nĩ pumbavu ya gũthiaga ũguo. Ũyũ nĩ ng'ania Bwana asifiwe sana. Atĩ ndangĩgarũra no ngĩmuoya guoko gũtingĩoeka. Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Owe ũrĩa watũmire thĩ yothe ĩtuĩke o ta werũ mũtheri na akĩng'aũrania matũũra mayo. Ningĩ ũrĩa ũtetĩkagĩra kuohora andũ arĩa mohetwo meinũkĩre kwao mĩciĩ. Nĩ ruo. Na nĩ no kũrĩ andũ matetĩkagĩra kuohora airĩtu ao a wĩra na anake ao a wĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matingĩenda. Reke tũthome kamũra-inĩ ka 18. Athamaki arĩa angĩ othe a ndũrĩrĩ othe nĩ gũkoma makometio na mwago. O mũndũ agakomio nyũmba yake kĩũmbe ĩrĩa ĩtuĩtwo mbĩrĩra. Makomagio na mwago na mũndũ akomagio nyũmba yake kĩũmbe na nyũmba ĩyo ĩgacoka ĩkabatithio ĩgetwo mbĩrĩra. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrenda mũtaũkwo nĩwe. Atĩ hinya ũcio waku no ũrĩthira na no ũrĩkomio nyũmba yaku ũtekwĩra mũkaguo nengereria tũmaĩ, ũtekwandĩkĩrwo nurse na ũtekwandĩkĩrwo ndagĩtarĩ, ũkomio nyũmba yaku wĩ wiki ĩrĩa ĩtagwo mbĩrĩra. Amen. Bwana asifiwe sana. Ĩrĩa ĩtuĩtwo mbĩrĩra. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Athamaki arĩa angĩ othe a ndũrĩrĩ othe nĩ gũkoma makometio na mwago. Ithandũkũ rĩa mũthamaki rĩrĩa kuo rĩgacũgio ona ndagũtinda wĩroreire ona ndũramenya nĩ kĩndũ kĩarĩtio ũhoro wakĩo nĩ Isaia. Ũhoro wa kĩimba na mbĩrĩra atĩ tũthambagia gĩkombe na thani na igũrũ. Aifu akiuga mwĩrĩ ũyũ ũiyũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Bwana asifiwe sana. Magacũgio magatigĩrwo nĩ athiĩ agakomio nyũmba yake kĩũmbe ĩrĩa ĩtuĩtwo mbĩrĩra. Agathiĩ agakomio nyũmba yake kĩũmbe ĩrĩa ĩtuĩtwo mbĩrĩra. Hinya waku ũgathirĩra hau. Andũ na makiuga na angĩkorwo nĩ ng'ania wakuire wĩtigĩre gĩkuũ. Ĩno ng'ania akinyaga ũguo mwĩrĩ wothe ũgakenyũka. Bwana asifiwe sana. Rĩu eka nyũmba gake wiki getagwo mbĩrĩra. No rĩrĩ we nĩ gũteo ũtetwo oro ũguo kamũra-inĩ ka 19 ũgaikio haraya na mbĩrĩra yaku ũgatuĩka o ta kĩhuno kĩ magigi na ũkahumbwo nĩ cimba ithecangĩtwo na hiũ cia njora na igaikio irĩma-inĩ kũrĩa kwĩ mahiga ũgaikara ta kĩimba kĩrangĩrĩrie thĩ na magũrũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũgaikara ta kĩimba kĩrangĩrĩrie thĩ na magũrũ. Nĩ gũteo ũtetwo, nĩ gũikio ũikĩtio, ũkahana kĩndũ kĩ magigi, ũkahana kĩhuno kĩndũ kĩ magigi, kĩndũ gĩthithi. Bwana asifiwe sana. No menye kũherethu nĩ arĩtie ũhoro wa kĩhuno. Akoiga mũndũ ona angĩkua gĩgũthikwo akĩrĩtwo nĩ kĩhuno. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kĩndũ kĩ magigi, nĩ kĩndũ kĩũru, nĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩega.
ugataranĩrio na ciimba ici thecangĩtwo. Ngai aratuohora thĩna-inĩ ũyũ. Amosi akiuga anake anyu makaringĩkagĩra njĩra nĩ nyota, magakwĩra njĩra ta nyamũ. Warora ũguo ũkona nĩ ciimba cia anake, nĩ ciimba cia airĩtu, nĩ tondũ wa kũremera uge wa Ngai. Ndigwĩciria nĩ gũtukaga gũtarogotetwo mũndũ ũkuĩrĩte gĩkuo ũguo gũtanamenyeka nĩkĩ arogotirwo bara. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 20, we ndũgathikwo tao nĩ gũkorwo we ndũgathikwo tao nĩ gũkorwo nĩ waninire bũrũri waku ũkĩũragithia andũ aku. Mbeũ ya eki naĩ ndĩkagwetagwo ona tene na tene. Ũrutani wa Ngai ũgũkorwo wĩ mũritũ mũno, na hinya wa Ngai witũ ũgũkorwo wĩ mũritũ mũno. Hinya wa Ngai witũ ũgũkorwo wĩ mũritũ mũno, no gũkorwo no ũritũ mũnene mũno, na hinya mũingĩ mũno, no ũhotani mũnene mũno. Tondũ rĩrĩa kanitha ũkũhiũria mũcarica, Bwana asifiwe sana, eki naĩ kwĩ hĩndĩ megwethwo mage, oragani kwĩ hĩndĩ megwethwo mage. Kanitha waiyũkio. Bwana asifiwe sana, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haha nĩ tũkũhacoka tũgĩthoma maũndũ merĩ matatũ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrio. Nĩ tũkũhacoka na njĩra ĩngĩ. Atĩ nĩ waninire bũrũri waku ũkĩũragithia andũ aku. Mbeũ ya eki naĩ ndĩkagwetagwo ona tene na tene. Tau kũrĩ o mũndũ ũmwe bũrũri-inĩ wa Kenya woragithirie andũ aingĩ mũno a ikundi ici itarĩ njĩtĩkĩrie nĩ watho. Anake makuire, nake Ngai akĩmwĩkĩra stop, enough. Tondũ nĩ thakame ya eki naĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ no aigĩte no mathiko mũrĩigua, mtakuwa tu mnasikia mazishi ya mtu fulani ni kesho, lakini haujui alikufia wapi. We usiulize, na wengine mtawakosa. Si ni kweli? Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 21. Bwana asifiwe sana. Tathondekerai ciana ciake handũ ha gũciũragĩra nĩ ũndũ wa waganu wa maithe, nĩgetha itikanacoke kwarahũka ciĩgwatĩre thĩ ĩtuĩke yacio, ona kana ciĩyakĩre matũũra maiyũre thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ mathondekagĩra ciana gĩkuũ. Nĩ kũrĩ athamaki mathondekagĩra rũrĩrĩ ha kũmoragĩra. Na kwanario mĩario, hao watatosea kwa bahasha, wataenda wakiendaga. Hawa watawekwa kwa pickup moja, watatosea kwa pickup moja wakienda makwao. Ngai nĩ egũkũnyihia. Ũyũ Ngai ũraria ũhoro wake nĩ Isaia nĩ Ngai. Nĩ njũĩ wĩna hinya wa gwĩka maũndũ marĩa mothe ũngĩenda gwĩka, no Ngai ũyũ nĩ anyihanagia. Ngai ũyũ nĩ agarũranagia maũndũ. Thĩ yothe gũtirĩ maũndũ matekĩkaga na matonagwo. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, na gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Na ngwĩciria nĩ twathoma na nĩ twanyita maũndũ marĩa maratũma araika marahũke. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa maratũma araika marahũke nĩ twanyita na nĩ twamathoma. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩma kumaliza madoadoa 41 against 1.
nĩ maandĩko. Ngai witũ nĩ Ngai. Take twambe tũheo rwĩmbo ĩ, nyambe ndikĩre hanini. Ta tũheo rwĩmbo kuria. Yesu we mwarere
Bwana asifiwe sana. Ngwiciria nĩ tũthiĩte wega atĩ ciana ithondekerwo handũ harĩa ikũragĩrwo. Nĩ kũrĩa thamaki maingĩraga thamaki-inĩ mena lengo fulani ya kũnina rũrĩrĩ fulani, ya kũnina andũ fulani, ya kũnina kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩ Ngai na Ngai nĩ arĩra. Atĩ nĩgetha matikeyakĩre matũra ciyũre thĩ, nĩ maandĩko tũrathoma thĩinĩ wa Isaia. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 22, tondũ no ndĩrona mathaa maitũ nĩ mathiu. Niĩ rĩ, nĩ kwarahũka ngarahũka ndĩciũkĩrĩre, ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Ningĩ rĩĩtwa rĩacio ndĩrĩeherie o kũu Babuloni. Ameni. Njeherie matigari macio na ihĩĩ ciacio na ariũ a ihĩĩ icio ciacio, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ Ngai ũkwarahũka nginya ona bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Nĩ Ngai ũkwarahũka okĩrĩre thugundo ciothe cia Saitani, okĩrĩre thugundo ciothe na meciria mothe mena andũ arĩa mangĩkorwo magĩciria gwĩka maũndũ mataragocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩwe ũkwarahũka nĩguo aroiga. Niĩ rĩ, nĩ kwarahũka ngarahũka ndĩciũkĩrĩre, ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Ningĩ rĩĩtwa rĩacio ndĩrĩeherie kũu Babuloni, njeherie matigari macio na ihĩĩ ciacio ona ariũ a ihĩĩ icio ciacio, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ Ngai ũkwarahũka tondũ thĩ yanathugundĩrwo maũndũ moru, bũrũri wanathugundĩrwo maũndũ moru. Atĩ niĩ ingĩhĩtia nduĩke cibũ, ũyũ mũgũnda wa mũtumia wa ndigwa no ngamũtunya. Ingĩhĩtia nduĩke mũthuri wa mĩtaa, no ngahikia mũirĩtu wa mũtumia ũyũ, mũtumia wa kana wa gatano. Bwana asifiwe sana. Ingĩtuĩka nĩ ndaneneha handũ, ũyũ mũgũnda ũyũ turumĩte rami, no ngatigĩra nĩ ndamũtunya. Nĩ kũrĩ andũ manakorwo na meciria mathũku, no maandĩko makoiga niĩ nĩ kwarahũka ngarahũka njũkĩrĩre na njũkĩrĩre ndũrĩrĩ icio ciothe na njũkĩrĩre thamaki ciothe. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Okĩrĩre nginya ihĩĩ na ihĩĩ ciacio na ihĩĩ cia ihĩĩ ciacio icio ciothe ihĩĩ cieherio ithire. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria igwe kamũra-inĩ ga 23. Itũũra rĩu nĩ ngatũma rĩtuĩke ũtũũro wa njege na kũgĩe maria ma maaĩ. Ngarĩhata na kĩhato gĩa kũninana, ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Bwana asifiwe sana. Rĩu itũũra rĩaku ũrenda kwĩgwatĩra, mũciĩ waku ũgatuĩka ta marima ma njege. Ũrĩrai marakara ma Ngai. Ngai witũ amũrathime. Kengũririkanie harĩa tũrĩ. Kũguũrĩria 8. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 10. Mũraika wa gatatũ nake akĩgambia, nakuo igũrũ gũkiuma njata nene mũno. Nĩ tũthomire ũhoro wa njata na harĩa yake warie. Atĩ we wĩ mũkengu. Yakanaga ta kĩmũrĩ, ĩkĩgwĩra njũĩ gĩcunjĩ gĩa 3 ona ithima cia maaĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũthomere tu kamũra-inĩ ka 11. Narĩo rĩĩtwa rĩa njata ĩyo nĩ kũrũra, namo maaĩ gĩcunjĩ gĩa 3 magĩtuĩka ũrũrũ, andũ magĩgĩkua aingĩ nĩ ũndũ wa maaĩ macio tondũ wa ũrĩa marũrĩte. Musa werũ-inĩ gĩthima kĩa mara,
Bwana asifiwe sana. Na no turathomire horo wa thakame mai magituika thakame. Gwiciria no turatwarana. Ngai witũ ndakĩmũrathime na mwĩke wega. Nĩ mũkũreka thiĩ ngarĩ gakima kana mũkwenda ndinde haha na ndathikĩrĩria rĩ ndĩ mũhũtu na ngwambia kũmũhe ndeto ciakwa. Ndĩmwĩre kĩrĩa ndĩ na kĩrĩa itarĩ. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũhe rwĩmbo kuria. Tene anyumba ya Isiraeli nimaremeire Jehova makĩoya Ngai nyeni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu yoero na thĩnjĩri Ngai nĩmataanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Mathayo 11 kwambia kamuhari ka 28 karauga ũũ: Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũkuĩte mĩrigo mĩritũ, na niĩ nĩ ngũmũhurũkia. Na tondũ nĩ ũrathimanaga ndacokia indo cia andũ aya iria itunyanĩtwo iria ciĩtwo ũrĩa thamakaga ũrĩa konvamaga irathi. Tuvora kanua gaku Ngai wega. Mwambie asante ni kwa sababu ya ukombozi. Kila aliye kiumbe kyote kile ambacho kina uhai. Tumura kanua gaku Ngai wega. Kũgoca na kũnenehia wathani. Turuke Kisayuni turuke. Haya tuvue viatu sasa. Turuke Kisayuni. Haya turuke Kisayuni. Turuke Kisayuni. Turuke Kisayuni. Turuke Kisayuni.
tusifu Kisayuni, Tusifu Kisayuni, tusifu Kisayuni, tusifu Kisayuni. zunguka Kisayuni, Zunguka Kisayuni, zunguka Kisayuni, zunguka Kisayuni. wapi nuru ya Yesu? Haleluya! Oho kugia na ubori wa mehia nitwahera maria mũrĩithi tekete mwega tũrekere we ũiyũirwo nĩ tha nĩtwakena nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ nĩtwakena nĩ gũtũririkana nĩtwakena Ngai nĩ Theophilus Church Njathainĩ Ngomongo Marũrũi nĩkuo kwĩna igongona inene rĩa monthly prayers rĩrĩa ũharĩrĩirio nĩ ndungata cia Ngai Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel Wakuria. torĩa ũtũraga muoyo thĩno tondũ nĩ ĩroka kũnũhwo ndũgatũninanĩrie hamwe na andũ arĩa aganu nĩtũherete mehia marĩa tũciaranĩirwo nao ona arĩa tũgomanĩte nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ Gũthathaiya Jehova mũtũra muoyo. Wewe Ngai we mũnene ma Kũharagania mĩbango yothe ya ndaimono. tuokĩrĩra magongona ma nduma ishindwe katika marĩa jina la marũgamĩte marotoma marĩa mehandĩte maroharagana nĩ tondũ wanake na airĩtu maroharagana ona ciana nyinyi in the mighty name of Jesus. ciana citũ Na ningĩ nĩtũrabatara irathimo cia Ngai. Mwene fedha na dhahabu ũroiga nĩ ũkũhingũra ndirisha cia matu-inĩ twetie mbia cia kĩrathimo twetie fedha cia kĩrathimo twahoya ngorodi cia kĩrathimo hingũra ndirisha cia matu-inĩ ara guoko gwaku era Ngai ndagũthaitha njĩkĩrĩra fedha njĩkĩrĩra dhahabu. Ririkana nĩ Friday tarĩki 2 mweri wa kenda. tukinyua thakame ĩno nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thakame ĩno nĩ theragia nĩ yamũraga na nĩ yohoraga Na tũrĩanĩre gĩathĩ twĩ hamwe. Ririkana nĩ kũrĩa Theophilus Church Njathainĩ tarĩki 2 mweri wa kenda mwaka-inĩ ũyũ wa 2022. Ũkai inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus